taru Kenya ri no gutarire mabishop ta 10 mararuta wira ucio nio mamandateirwo wira wa kurikuruti gay arume na no ngwire ahunjia mareta mareverend mapasta atumia aria mamandateirwo wira wa kurikuruti lesbian otoria onawe we mwanake wakomo nawe we mwanake hari nitoreonaga tutaraga bonga point cio cigatarirwo cigutarirwo Rafael tondu Rafael no watuma tukomanie nie nau oyo we heto mandate yo we uheto we pastor kana we bishop kana we heto we entrepreneur wigite kirabu tondu andu aya mafandaga andu amuthemba uyu mafandaga mundu wina kirabu na kirabu kiu ni ugitura undu giukoke na influence mafandaga mundu wina kanitha na kanitha iyo igacoka kapambo igatuika ikaga na influence magacoka magako introduce thini wa social media magakukuria andu othe magakorwo niwe marathikiriria ni mafandaga andu business community andu ahoria biashara irahutania na mbeo nini ni mafandaga mathukuru school head teachers kana owners of schools tauni waririkana riria na guku Nyeri thukuru yaheire thukuru nyingi miakire yakagio ndiakagio ni ate ni electric fault but ni andu maingiraga kou magacina tondu hari ciana iria irendekana ihie cikue ni igongona rikinyanire na kana bathi cia thukuru kugwa so maundu maya mari kundu guothe na mari system-ini cio cia mathukuru baine makanitha-ini mithigiti-ini matempo-ini makari-ini matatu-ini kuri matatu tau kwi matatu cikoragwo ci cia rungai cikiritwo ruri rwa Freemason torera kuigira gwa kwinyarara ene makanitha maya ri gicunje kia 99 ni andu a miaka 40 guthii na iguru ene ba ici ri gicunje kia 99 ni andu a miaka 40 guthii na iguru ene mathukuru maya na kugwera gurekekera maundu ri ni age ya 40 50 60 na nio maheto contract ici so it is a group katari kandu aingi kaheto contract ya recruitment drive uria wafandaga makithiko macio ma Brian ni mugikuyu akoragwo San Francisco na ni pastor wa kanitha ya muhunjia munene muno Kenya twitigirite muno muhunjia tuhete gitio muno no ni pastor kundu kuriku riu ni undoragia atiriri kiuria mundu na ni munabii pastor na ni munabii ri ndari amenya mundu maundu mariekaga kudithei makiri hamwe kana matikiri hamwe andu aria mararutika undu kau ri ni gakurubu ke miaka-ini 40 50 nio maracangira ciana ici kwaga mwihoko nigetha cikenyerera cikemena wakora mwana ucio arahuthirwo na maundu macio maingi ma kwendia dawa maundu ma guthi kuneana tondu nginya kuri mara harvest riu kuma kwa dawa cia kulevya ri kuri mara harvest organs cia andu Shakahora iturite kuo miaka na miaka irutagirwo magongona kou ahunjia ingi aria wonaga prominent mathiaga Shakahora gutwara andu macirikao makoragira andu kou na magathika kou tondu niku Shakahora ni poto ya uthamaki wa kwa Ngoma riu kagereria kurua nikio kanyititwo ni depression kagereria kurua gatigakue no nego ni kanianite andu maiganona na igongona ria kunena rigakinya mwico tondu kwa Ngoma warikia kuneana ri ni megucoka ndio magahandu ka atiko ni ndikoragwo fanu wa TikTok icio kona aratare mari arataka mwana kau njengari era makorora tukarituanga to BMW ndironire kuri marathenire completely kumagakua kama karacokire na ikuru utwaragithia nduthi karari na ngari hindi ingi grupu yo yothe ya kahoni kau kuma muthamaki wao akua no guthira mari thina tondu niwe wari link na connection wanyita na hau no urakora kwenginya madagitari kau he dagitari umukoragwo San Francisco no ni ti dagitari ni activist na NGO yake ya nyamu ici cireto families juu ati Trump raninire ciago cenjia gender uria wafandaga makithiko macio ma Brian ni mugikuyu
akoragwo San Francisco na ni pastor wa kanitha ya mũhunjia mũnene mũno Kenya twĩtigĩrĩte mũno, mũhunjia tuhete gĩtĩo mũno, no ni pastor kũndũ kũrĩkũ? Rĩu nĩ ndoragia atĩrĩrĩ kĩũria, mũndũ ũyũ na nĩ mũnabii, pastor ũyũ na nĩ mũnabii rĩ, ndarĩ amenya mũndũ ũyũ maũndũ marĩa ekaga, could they makĩrĩ hamwe kana matikĩrĩ hamwe? Rĩu niĩ kaũndũ karĩa kamakagia rĩ, Njenga rĩ na mũtungatĩri rĩ, nĩ kuona andũ magĩkenerera maũndũ marĩa maroka na ihenya. Mũkũnĩke inyuothe mũkoinĩka magũrũ mũrorete kũna kũrĩa kwa mũndũ burari mwathiĩ kũmũtongia, mũruto ta magongona, mũkue no gũtonga areka atĩa? We no gũtonga aratonga. We kĩrabu gĩake we mwakua rĩ, rũciũ nĩ kũroka angĩ kĩrabu gĩake. Unyu mwakua rĩ, thukuru no ĩgokwo. Ndakwĩra mũrũinũka magũrũ mũkoinĩkaga magũrũ mũtengerete kũna. Nginya kanitha wakora maũndũ marĩa marĩ kanitha-inĩ ĩyo, ũkona rise ya kanitha ĩyo ĩrambata mũno, kwambata na ĩrambata na speed ĩmwe nene mũno. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ harĩ magongona mararutwo, no kaigua kanitha ĩyo o mweri nĩ gũrakua mũtongoria wa kanitha, nĩ gũrakua mũndũ fulani wa kanitha, nĩ gũrakua kĩna, tondũ nĩ part ya sacrifices iria cirarutwo. Ũguo the core kana kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe harĩ magongona, kĩhumo kĩa premature death harĩ magongona, kĩhumo gĩa kwĩmena na kwĩnyarara harĩ magongona, kĩhumo gĩa thĩna harĩ magongona, tondũ twĩkĩirio thĩna nĩgetha tũhote gũtuĩka recruited. Twĩkĩirio thĩna nĩgetha ndakũgucia ũkagucĩka na ihenya. Wahe kamũtu-rĩ kana gacumbĩ kana gacukari rĩ, gũtũra kũu kanitha-inĩ yaku, gũtũra hau wagũrirwo mũcuba wathi mbarabu ũgakora gwĩ kĩrabu wĩingĩraga tu ũnengeretwo mũcuba wa burĩ, wambe ũkunde rũciũ nĩ ũgatĩra na hena mũcuba wa burĩ, na wanyua tu level fulani ũkona mĩcuba ĩrĩ na igĩrĩrwo metha igũrũ takũrĩa twari. Gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio athiĩ Kenya Brewery agĩre njohi ya kũheana burĩ rĩ, what is the catch? Kana ũkaigua ũmũthĩ weekend ĩno nyama nĩ burĩ, nĩ manyuĩte ya burĩ aya marakĩonekana, tigana na apostle ahunjie, tigana na ithuĩ marakĩonekana. Ũkaigua kĩrabu fulani weekend ĩno kĩraheana nyama burĩ, ũkaigua mũndũ ũcio araneanire ng'ombe ng'ima ĩrarĩo nĩ andũ a kĩrabu kĩu. What is the catch? Ng'ombe ng'ima nĩ ciringi 100,000 na ngiri-inĩ icio 100 rĩ arĩhĩte mũini amũrĩhĩte 200,000. Ngiri-inĩ 100 rĩ to mũini nĩ arĩhĩte andũ a acrobatic maroka kũrũgarũga kũu, nao nĩ marĩhĩtwo 100,000. O kĩrabu-inĩ kĩu rĩ kũrĩ na andũ angĩ bado mararĩhwo na kaũndũ kangĩ. Ũkaigua marĩhi marĩa marauma nja kana marĩa mauma nja rĩ nĩ ciringi 6,000 weekend ĩmwe. Kamũndũ ũcio athũkũmaga andũ na no weekend rekaga ũguo weekend mũndũ ũcio athũkũmaga andũ. Aciari rĩ nĩ marore ciana ciao wega mũno arĩa me Nairobi, ciana iria ci Nairobi na mataũni-inĩ. Na apostle hena andũ mareyũria atĩrĩrĩ, hihi maũndũ maya rĩ na kũgũthia kwa irabu rĩ, maũndũ maya nĩ ma-associate na andũ aya mahũthagĩra ũhoro wa drugs apart from no tũrathiĩ rĩu gĩtũmi nĩgetha ũkomwo nawe rĩ, na nĩgetha wĩkwo maũndũ marĩa mothe ũrekwo, na nĩgetha ũthiĩ ũkarĩe mai rĩ, tondũ wathikĩrĩria icio kũrĩa airĩtu marathiĩ kũrĩa mai rĩ, na makĩrwo warĩa mai nĩ ũgũtonga rĩ, ndũngĩrĩa mai wĩna mũto mwega. Rĩu aya gakundi ka mbaa, gakundi ka makanitha, gakundi ka mathukuru, aya no mena link na wendia wa ndawa cia kũrebia. Wanyita nĩo mararehe ndawa magasupply macukuru-inĩ, batonyio thĩinĩ wa maũndũ macio mothe nĩ ũgũcoka ũintroducerwo. Ndũririkanaga he mũndũ ũmwe mũirĩtu akwĩrĩire gwake agĩthiĩ agĩteo barabara. What was it? Ciana icio ciarĩ cia university, na mũirĩtu ũcio atĩjigua nĩ inegene nĩ arehire akĩenda gũkinyĩra mũirĩtu ũyũ ũngĩ atonyio gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩkĩ, na niĩ nĩ ndĩratwaraga ndawa ndĩika. Ũguo tondũ harĩ kĩrĩa arĩhagwo atwara ndawa, ciana cianyua ndawa, harĩ kĩrĩa arĩhagwo.
Rukinde gike rari hagore umfara faire ni okani ajeheria giteine kiu rura faire no ragairo no watuika kingpin riu ri akare hire inegene muno gakihinyo na gagithiga giteo farafara na gwituka niki ni kurio kareiro kathi na ku farafara gakua the same thing ni raigwa university ni ukaigwa KU kwina mwanake kwina mwiritu uragire aracokire kuoneka thutha thiku ithatu mutaro handu wathi Jomo Kenyatta the same wathi Naikuru the same wathi Mombasa the same wakora weekend gwiciana ta ithano cirarogotwo cirakorirwo cikwete mukagana thirikari mukagana ni kidnapping ni abduction na mandu maingi muno ti andu matekete ni andu marehire na abduction nigetha marute magongona maria mararutwo tondu mwana ucio ni araheirwo dawa kana hihi ni aheirwo dawa athi akendia agithia kiria mbeca akagucio ni tondu andu aya marathio te ni andu young na andu amarero ni mara abductwo ni andu anini makora na magathi na rĩngĩ ũraigua mũndũ ũcio maraimĩte kĩrabu kĩna mapatĩ kumanagia na hau ndanamenyeka ũrĩa ona ta rĩu niĩ ndikwenda kwaria mũno no nĩnjũĩ kũrĩ na NGOs mabandaga young people marũrũngane nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno ma human rights no nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ mwarũrũngana-rĩ kũrĩa mũndũ ekũrathwo nĩ makoragwo mabangĩte na mathigithe nĩgetha mũndũ arathwo nĩgetha mandĩke riboti matũme rũraya nĩgetha rũraya maheo mbeca cia kũng'ang'ana na thirikari ĩno njũru. So andu aria mararuta kaundu kau ri ni gakurubu ke miaka-ini 40-50 nio maracangira ciana ici kwaga mwihoko nigetha cikenyerera cikemena wakora mwana ucio arahuthirwo na maundu macio maingi ma kwendia dawa maundu ma guthi kuneana tondu nginya kuri mara harvest ukuma kwa dawa cia kulevya ri kuri mara harvest organs cia andu riu aingi ara ningi nao marakindama ukaiwa ni abduct ni moragwo ri matirakorwo mena higo matirakorwo mena ngoro matirakorwo mena kidi kiria organ engiendio matire nacio korwo mundu ni aroya mundu akamuthuya mahindi akamuthuya nyama agatigo na mahindi nyama icio ciratwara kamatwara ngatari nyama icio ciratwara ciathi kuruta magongona Shakahora ndiari ya ira na ndiari yahingo makezi anyitirwo Shakahora iturite kuo miaka na miaka irutagirwo magongona kuu ahunjia ingi aria wonaga prominent mathiaga Shakahora gutwara andu macirikao makoragira andu kuu na magathika kuu tondu niku Shakahora ni poto ya uthamaki wa kwa Ngoma. Shakahora ina mundu wa Tanzania kuu ina mu Nigeria kuu ina mu South Africa kuu tondu ni poto itumega ugie na power ugie na authority. No anyita so kiundu kiu ri kia dawa cia kulevya no igwa ni kuri gakurubu ga supply ya dawa icio kuri gakurubu kathie ka harvestaga organs cia andu kuri gakurubu nako gatumagwo kurenga nyondo cia atumia na ni maragia no anyita na kuri gakurubu kangi kauga gukomania nao na andu aria angi na kurikuruti na ni kuri gakurubu kangi nako gakuria mai tariu kada iria njengari iria yoragite atumia aigana iria yahakiria gwitagwo atia pipeline 43 atumia 43 yanyitwo ri yoririe ate nginya umuthi ni yori nginya umuthi uyu ndirionekana ona horo no ukarigithia atiriri hari kaundu giakikire very fast thia kwaniririo kianiririo ri within 2 days DCI ni mamunyitite ndariga atiriri atumia 43 ri seriously apostle wikoraga atumia yothe nginya neighbors matiramenya nginya borithi na nyumba iri ikaraga ni ona borithi na nyumba ni cingo ya mabati na nginya borithi no menye kuria nakuo gutitukaga atiri utuko na thaa 8 tukaga kuria ezi ni hindi marahagira cabaci na zikwendio nginya ikonia na kwi biashara ya ruto kuri mundu uma ati na ikonia aigereire mugongo ucio akauma na ikonia aigereire mugongo na mutire mundu ukomenya aca andu acio ri arafu kuri na angi madagitari riu ene ya ku harvest higo na kere engineer abo ni madagitari me Kenyatta Hospital me Nairobi Hospital madagitari prominent nio matumanaga ngoro ici to nio mena market ya kwendia nio matumanaga higo ici to nio mena market yake ya kwendia unaona riu twe society ni buthu wathie thukuru mwana waku ne kurikurutira thukuru wathie thibitari ni ukurutwo higo
eri marutagwo mwariguo oka Nairobi ati oka thukuru agathi kuria mai kirere ona njiragwo aikorwo anathie thibitari gwekwo operation ya nda most likely nduri na higo ni arutirwo ni aumire imagiri magana matandatũ nginya milioni ĩmwe nĩona mbica ĩyo atĩ watwara mwana waku thukuru egũthiĩ atuĩke gay lesbian, wamũtwara college egũtuĩka gay lesbian ndawa cia kũrebia, aumĩra ta gũkũ nja mũtaĩ-inĩ agathiĩ white party akarĩa mai kana akaruthi gũtwarwo kũruta magongona. Mwana nake wa mũthĩni biũ tangĩhota rĩ agatuĩka ngaza, agacarĩrio kamũcinga na kahiũ aganjia gũterrorize andũ matuka-inĩ ũtukũ, mabathi-inĩ ũtukũ, andũ arĩa marainũka. Yani wakora society ya ciana ici ciothe cihĩtĩtwo mĩena yothe, ciana cia itonga na ciana cia thĩni. Na rĩu kũrĩ aciari wakora niĩ ndĩ mũciari na tũrĩ atongu mũno na nĩ twetio mwana tũkaneana our daughter, no tũkamũrekereria ũndũ egũthiĩ gwĩkĩrwo kĩũndũ na kũrĩa nja. Andũ mageciragia gekĩirwo na kũu nja no tũgĩkĩire mũciĩ. Nĩ mwabangĩte o tene. Nake mwana ũyũ rĩ nĩ arikurutirwo akororaga mũciari ũguo akona ũyũ ũyũ nĩ Mercedes ye haha mbere yakwa. Agakorwo akona Range Rover mwana akuona akona Range Rover na nĩ mũgianaga nĩ ũmũrumaga na nĩ ũmũnegenagia na nĩ arona no ume Range Rover nĩ egwĩtĩkĩra kweri ũtũre aca wanakorwo nĩ mũndũ agakũria enda kũruta ithe mũirĩtu enda kũneana ithe. Wanyita maũndũ macio mothe rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nĩ ũndũ wa kwĩnyarara na kwĩmena. Tondũ rĩrĩa waneana soul ya mwana waku, rĩrĩa waneana mũciari waku, rĩrĩa we wĩta mwarimũ wanyita ciana cia andũ wacingĩria kwa ngoma, kwa gay, kwa lesbian, rĩrĩa wathondeka party ũkĩmenyaga nĩ recruitment woka gũthondeka, rĩrĩa wahingũra kanitha ũkĩmenyaga ĩno yaku ndĩkoragwo ĩ kanitha nĩ kĩgongona kĩa magay na lesbian, rĩrĩa wahingũra bar ũkĩmenyaga ĩno ti bar ti njohi ũrendia nĩ mĩoyo ũrendia. Kũu nĩkuo kwaga mwĩhoko. Ona he andũ njũĩ party icio ciĩkagwo apartment ĩmwe o mwaka na no nginya gũkue mũndũ mekũhĩngĩcana kũu manyua magaikania. Ũkona araikirio akakora kũrĩa thĩ ta kamũndũ karĩa araikirio na so that was the nĩ rari muoroto wa party ĩyo yothe, muoroto wa njohi icio cia goro ciranyuagwo kũu ũrarĩ mũndũ akue. Rĩu kĩrabu kĩu kĩendagia njohi kĩrĩhaga maũndũ macio mothe ũkaigua nĩ arĩha bills iria arĩha Saturday ĩmwe nĩ 600,000 harĩ mũndũ ũrĩkua, mũndũ ũcio nĩwe ũkũreplace nyamũ icio. Wanyita harĩ andũ ta atano maraigua nĩ maragũthanie na ngari, mĩoyo ĩyo nĩyo ĩra replace mbeca icio nake akandĩka bill kũrĩa agatũmĩrwo mbeca. Yũyũ nake we nĩ mũini nĩ wetwo irabu-inĩ icio ndũramenya we nĩ waheo ngiri ciaku 300 nĩ oima kũu nĩ wathiĩ nĩ ũgũkorwo rĩngĩ wĩ recruited kana rĩngĩ mbeca icio nĩ kwa family. Of course ici nĩ mbeca ciitĩirwo thakame. Nĩwanyita ĩno nĩ mbeca itĩirwo thakame. Nĩkĩo kwĩragwo ngĩthiĩ handũ heo mbeca rĩ ũgaciarĩria ũgacirathima ũgaciarĩria. Nĩwanyita tondũ mbeca ici ciumĩte rungu rwa iria nĩgetha andũ aya menyarare kana mahiane ũguo mahiana rĩ trigger ya maũndũ macio mothe nĩkĩ? What is the cause? Dijagata rĩu thukuru rĩ tondũ warĩ mwaganu rĩ na nĩ woraga thukuru ũgathiĩ gweka maũndũ marĩa mangĩ rĩ wenda kũnjĩra nĩ hakiri ciaku cia kwĩraga ume kana nĩ harĩ ka influence karĩho gatũmaga ume? Harĩ ka influence kau nĩko ndĩrenda tũmenye gokaga nĩkĩ? Hega thauti karagĩria mũndũ mũtwe. Kaũndũ kau gokaga nĩkĩ na nĩ wakarehage? Nĩ harĩ kaũndũ ndĩrakũ-insist na ndona mũtiranyita. Nĩ tũranyita apostle. Ene maũndũ maya rĩ ti andũ a rika 20 ti a 25 ti a 30 nĩ andũ a 40 gũthiĩ na igũrũ. Andũ aya 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩkĩ monete kana motivation yao nĩkĩ nĩgetha makinya hau? Nĩkĩ merĩirwo? Nĩwanyita na nĩgetha mahote kũ achieve goals ici rĩ ta rĩu ũngĩenda kwendia mĩcinga rĩ ta rĩu kũrĩa DRC rĩ nĩ M23 ĩrasponsorwo. Nĩwanyita ĩrute mbara kũu
nigetha America maikurukie micinga yao kou, nigetha Russia maikurukie micinga yao kou, mathi magatesti hinya wa micinga yao. Nwanyita nigetha covid yuke Africa ri yathondekeirwo labu igitwarwo China igicoke gispread Africa niguo nigetha marehe citagwatia Johnson na Johnson na Pfizer na AstraZeneca ciothe nigetha muthecwo matesti hinya wacio. Uguo thina ucio wa ciana ici citũ ri ti thina ni thina ukiritetwo AstraZeneca wathecirwo riu ri anyita nigetha thina uyu ni ukiritetwo. Uguo gakurubu gaka kahotete kuiga mabaa, kahotete kuiga makanitha, kahotete kuiga mathukuru ri he handu macokaniriirio na makaheo strategic plan uria megwika maingire kuria matume ciana cithine, aciari mathine, maikie roho wa thina nigetha ciana ici ciothe cikorwo na thina mahote kumahuku thiini wa plan yao, thiini wa mubango. Riu akoraga mwana ni atumirwo ni nyina ni ithe oke athome na ni akomboreirwo nginya nyumba, na nyumba muthenya uria wa mbere piu warihirwo nyumba yarihirwo nyina ndarihaga ringi kana ithe ndarihaga ringi tondu ni agire nginya mbeca. Mwana wi thukuru na arakuinũka na shopping, mwana ni thukuru ni guthoma arathoma na aroka mucii na shopping tondu mami witũ ni agire mbeca, ni arariha thukuru na akariha kanyumba karia ikaraga na akariha lifestyle yake. Mwana ucio anyuaga njohi utari wona utangi afford, anyuaga mucuba wa Jameson wa ciringi 12,000 nwanyita, anyuaga Jack Daniel ya ciringi 20,000, anyuaga Glenfiddich ya 50,000 mwana ucio na wakuinukira na shopping. Iyo ni ndimiyo nyomio ndagwiraga andamaka ni apostle acio ndari mucinyui ni ni nywete nginya ya miaka 38 Glenfiddich niyo yari njohi yakwa na ndari hari mucuba mwe 100 ndimiyo muno na hingo ndina arata tabote maranyua na nyua Westland Kennedy no kumeigua meiguite Kennedy no arauga ni amiu ni kumiona mionagira kaunta-ini ni kumiona mionagira kaunta-ini tige yo kuri ngi ya goro etagwo mucho ya goro 200,000 mucuba nwanyita ugakora he mwana uranyua njohi ya 200,000 mucuba niki tondu ni arenda onekane ena mbeca. He tumwana tungi turoragirwo juzi turetaga tu millionaire tumwana turetaga tu billionaire twana tu turatwarithagia makari nginya andu othe makamaka na andu othe makeririria twana tu maica macio ma twana tu katika kwiririria ri hau niho marari kurutagiro no ni amba kwenderio urie na mbeca we muthini roho ria wino ikirio ri ni roho wa thina mwana ikirio roho wa thina wagia na roho wa thina ukenyarara ugacoka ugathi kuria tariu mathukuru-ini macio ukora he ciana 5 cina mbeca cithiaga thukuru na marĩ njirova nwanyita na wewe urehirwo nginya na motorbike ni gukomberwo ka 50 karia gakurehire kuu ukarigwa atiriri kanie ndahitiirie ngai uriku muraingira thukuru na mwana we oka thukuru first year no aba aingira na ngari ya goro na we wamba oka na muciari kenda gutumura ata na mwana uria waingira ena ni aroneka na mbeca agoka sponsor tio kahora agoka agakuri tondu mwana ucio okire papa siri kuruta recruitment tigithoma kiama ndokire guthoma okire kuruta na avuga korwo hena mwarimu wa thukuru iyo wa group iyo mwana kio gutire kinya kireni wageka nikiri makaga uri koroga ni wena mbe mwana ndathomaga marathi kunyo na mwarimu nginya akagurira mwarimu ngari nigetha meke recruitment to agenda ni ya kuingiria ciana ici cia thini wa kirabu-ini kiu. So mwarimu we kuu wa group yo mwana we kuu wa group yo mwendia wa njohi area wa group yo all the sponsored gutharikira ciana ici unsuspecting. Hau niho society tukinyite hau niho andu makinyite na hau niho maundu mahiana noguo niguo kuhiana ati there is no escape route ciothe ni captured. Wathi kanitha-ini niguo kuri, wathi mba-ini niguo kuri, wathi mathukuru-ini niguo kuri, ugakora nginya kuri aciari
maraneana nginya ciana ciao life tondu ni wa kuu gatagati na ndari na value ya mwana ucio. Kuri angi udenda wone another team ya atumia neo ndamioneire haria City Stadium ndari na kanitha yakwa ndambiririe kanitha mbere City Stadium he roundabout hau ya City Stadium hari macokora maturaga hau macokora macio ri wira wao mararaga kana matinda makiongania padi cia atumia padi ne ndui sodo tauro cio tauro twa atumia huthiku turia tuhuthiku mathiurukaga Nairobi town makionganagia riu niwe ndatwikire curious tukienda kumenya niki tukihenereria mwana icio tugicieta tukiarie nacio ngicihoji ndacirekondire cikinjira hari atumia a Runda mokaga na Range Rover kugira nyamu icio mongania na opadi imwe yendagio mendagerie maguraga 1,000 padi imwe atumia icio maguraga 1,000 na atumia icio mokaga na marenji riu ndetuire cukura na ndingiaria na cukura icio ngimera atiri reke wona moka ri munjite no kuharuka ndaharuke stairs-ini ngithi hau roundabout ngitugicokora ngikara handu ngikoma gitumia kiria giagirire nyamu icio ni gitumia kinyoroku giapakire Range Rover njeru new model akihingura buti padi cigikirwo agicoka kibeti-ini agematarira mbeca akimanengera ciringi 36 akimaicia nginya akamarehera rucio ngiuria atiriri padi ici ciagurwo 36 kacirathie kuma mbeca cigana akikuruta magongona riu ri athi kuruta magongona tondu kamundu karia gateire padi ino ni kairitu gaku kamundu karia gateire padi ino ni kana gaku wa thukuru magacoka makarehe makambuni maria mokaga na mitungi cukuru ya guikia padi icio no macoka makagura riu mageterera andu acio kambuni icio rehe tuthi tugate ati mwana yo ka dustbin kega gakuiga no ti ka dustbin ni collection point no magoka marogote mathini kuria matwara ri mathi kuruta igongona riku tondu no ni thakame what is business ino ni thakame tondu padi ne kuite thakame ni yathi kuruta igongona no anyita riu mwana ucio waku padi yo thakame ni yathi ni arutirwo igongona yathi kurutirwo igongona Hong Kong yathi kurutirwo igongona Tanzania yathi kurutirwo igongona Mombasa kuria rungu rwa iria mwana ucio kumania na ndagika ya mwana ucio waku ni anja kuguruka ageciria kwiita ageciria gwika maundu kana agaikiria roho wa umaraya agaikiria roho wa agathia agage na accident tondu ni kindu gia program kigereirio thakame-ini yake ya kanyamu gaka no anyita we muonaga andu mokaga kungania mona mukamariha ukakungania kuria cioro-ini cia public no riu hari mundu uri oka kungania nyamu icio na mundu ucio aratwarithia Range Rover uguo thakame ya mwana waku ya kahinda ka mweri ni igongona rigutuma ngari wona ma Range Rover maya urona magithi guku barabara ma Prado ma VX ma 470 VX wakora gikari kia milioni 37 ni mutumia uratwarithia mutumia na karigo uyo na kona guthukuma thukumite ri ngari ya milioni 37 githe ni macondo maya ni thakame ya mwari guo ni thakame ya mwari ucio ngi ni thakame yaku ya mutumia ni thire yaruta igongona ri yarutaga na mbeca ciauma githe ni mwana waku yaneanirwo as a sacrifice githe ni muruguo yaneanirwo as a sacrifice nikio family ino itongete na micii mingi ongerera micii mingi ya itonga ri ni ri kana kamwe gakorwo gekagege kana kautigo tiukage kiu ni kigongona hau niho ma deposited powers ciao riu makienda guthi gwika kaundu mathiaga magakua na mwana ucio aigagwo wega muno na ariaga wega muno na ahumbagwo na agekwo maundu mega muno akora andu acio mendete mwana ucio muno tondu niwe kigongona kiao makwatikage umwe ni muguruki ugeti ni muguruki ungithari ki yani hari kaundu mwana ucio ekitwo wakora ati ni autism akiranga ni ki anga ni deformation gutire kiu nikio kigongona kia muci ucio tohe mundu ngidonire we ni muguruki no ungitisa uhuti ucio mundu ni ukumenya bari ciao ngari iria cikurugama hau ugutwarwo nginya ukarigwo ngari ici ciri ya kumutwara thibitari niki
ngari ici ya kumuteithĩrĩria nĩkĩ ona Mathare at least ngari ici ciaga no wamuhutia tondũ nĩ wahutia kĩgongona kĩao tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩ magongona macio na andũ acio rĩu nĩo marĩaga maneiba ũgakora mwana waku arakoragwo na mbemwe nĩ ahũranio anjia gũtuĩka rasti tondũ mwana rĩrĩa kana gaka gathire ka mũthuri ũka kiuga nĩ mũrĩo he mwana ũnjindaga no ũkaga na mbemwe thiũke na burana yake thiũiye burana yake ũke thiũiye ibuku rĩake ũgĩoka midterm ũgoka na ibuku rĩake ũgĩoka ũgoka na kĩna gĩake wakora njata nĩ ciacenjanio ndarĩ gĩikaro na athuri athuri a kĩama na athuri athĩnjĩri Ngai na athuri a kanitha-inĩ na athuri othe tondũ nĩndendaga kũmoria atĩrĩrĩ kwanakinya haha rĩ kwanakinya haha rĩ twĩkaga atĩa kwĩna eko njeka hori nyamũ icio kwanakinya haha rĩ twĩkaga atĩa ũndũ ũcio nĩguo ndĩrabuatĩrĩra na nĩngũheana solution very soon tondũ nĩngwenda kũgĩa na ihoya rĩmwe inene athuri na andũ arĩa othe aruti magongona athĩnjĩri Ngai mathiĩ handũ mathĩnjĩre Ngai mete Ngai tũrute igongona rĩmwe tũthiĩ onokorwo nĩ kĩwanja-inĩ Uhuru Park kũu kwahũranĩirwo inya icio ciratuĩka kana kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩa Ngai angĩtuonia na ũrĩa Ngai agũtuonia twĩke guo tondũ tũtirĩ na rũciũ na rũru rũtarĩ njaũ ndũrĩ na kĩndũ tũtirĩ na rũciũ rwitũ ruothe nĩ rũkuwe tondũ mwana arenda gũikara mĩaka 30 mĩega na we ũrerirĩria gũikara na ciana ciaku cikũre cikona ciana ciao o nginya matirenda gũciara matirenda ona kũigua mwana atĩ ohe mũndũ diaper ohe mwana diaper akue mwana mũgongo amũmĩre amũthugumĩre ndarenda kũigua kĩndũ ta kĩu ndarenda kũigua he handũ angĩka responsibility ũguo nĩ kũmaanisha generation kwanja rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ rwĩhĩtĩre na njĩra ciothe spiritually physically maũndũ mothe na tondũ twehĩtĩrwo tondũ nĩ matũthomire makĩona tũrĩ andũ greedy nikio twareherwo njohi njũru cia gũtũraga nikio twareherwo makanitha ũngĩrora mabishop marĩa mothe na mapastor marĩa mothe magũtaĩra macio twatinda tũkĩgweta haha nĩ Agĩkũyũ ti ndũrĩrĩ ũngĩrora irio ciothe icio cia kũruta mawĩra macio cihingũrĩtwo nĩ Agĩkũyũ ti ndũrĩrĩ macohi macio moru ma kũraga andũ mathondeketwo nĩ Agĩkũyũ ti ndũrĩrĩ rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa ũkona nĩ harĩ ihũra twĩnarĩo ta rũrĩrĩ rwitũ na tũngĩcoka bara nginya twĩte Ngai nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũgarũrũkĩra tũrĩrĩre Ngai nginya Ngai atũcokerere tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na nĩ aroria kwanaga kumĩra mũndũ ũmwe tu oke tu twaranĩrie nake atĩ ona ũngĩkorwo mehia manyu nĩ matune ta mĩria magĩkarakũ nĩ ngamagarũra matuĩke ta kĩ mũthere ta mũtuĩke ta ira ũguo nĩ harĩ ka second chance nĩ harĩ ũndũ tũngĩka andũ acio generation ĩyo ndĩragweta ĩyo yitũ tondũ nĩho tũrĩ ithuĩ tũtige kũnũha rekei tũhoe baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũrathimi waku wendi waku mũnene tũtirĩ na Ngai ũngĩ twĩhokete kũrĩ we tiga we nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ we nĩwe warĩ na maithe maitũ na rĩrĩa magũkaĩire ndwagire kũmaigua nĩ wamaiguire rĩu rĩ maithe maitũ nĩ matirĩ ho nĩ mahĩtirie na matirĩ ho ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ ho Ngai nĩ ithuĩ tũrakuithio mahiga maritũ nĩ ithuĩ tũrakuithio mawĩra maritũ nĩ ithuĩ tũrarũithio mbara Ngai nĩ twagũthaitha tu tondũ tũtirĩ na kĩrĩra tũrĩ nakĩo tũtirĩ na ũmenyo tũrĩ naguo tondũ tũtiakorire maithe mangĩatũtarire twekorire o rũriĩ na tũtũrĩte tũrĩ rũriĩ tũrĩa waiguĩrĩire ciana cia Isiraeli tha ũgĩciruta ũkombo-inĩ wa mĩaka 400 matiakorire maithe marĩa matũmire mathiĩ ũkombo-inĩ no we tu nĩ wamaririkanirie ũkĩmahe iroto ũkamahe cioneki ũkĩmonia ũrĩa wamaikaraga tene na ũkĩmateithia kuohoka nĩ ndagũthaitha baba bũrũri ũyũ witũ mũno mũno makĩria rũrĩrĩ rũrũ Ngai rwitũ watũnengerire atatĩ aikarĩrĩri a kĩgongona kĩa bũrũri ũyũ nĩ ndagũthaitha Ngai tũcokerere tũiguĩre tha baba tũrore na ritho rĩaku rĩa tha tũmũrĩkĩre na toci yaku Ngai tũhote kuona tũrĩ nduma-inĩ tũtirĩ na ũmenyo ciana citũ rĩ
nĩ ciatuĩkire cia ũrũmwe. Aciari aitũ nĩ morĩire mbaĩ-inĩ, atumia aitũ nao nĩ matũtiganirie, athuri nao nĩ mateire mĩciĩ yao, na wanake arĩa mehoketwo ta njamba-rĩ nĩ matigire gũtuĩka. Airĩtu arĩa marĩ gathirange arĩa marũgamagia mĩciĩ ĩkarũgama, onao gũtirĩ, na athuri arĩa marutaga magongona nao gũtitũraga. Baba nĩ ndagũthaitha tũcokie tu matukũ-inĩ ma tene, tũcokie matukũ-inĩ marĩa warathimaga andũ, tũcokie matukũ-inĩ marĩa andũ mathiaga mũgomo-inĩ makaruta igongona mbura ĩkaura, mũrimũ ũkehera, kĩng'ũki gĩgathiĩ, irumi na mĩgambo cigathenga. Baba tũcokie tu, tũgarũrĩre njĩra citũ, tũiguĩre tha Baba, no ũgarũre ngoro citũ, tũrute tũhekĩrĩra, tũtũmĩre mutha wa gũtũhekĩrĩra kĩrĩa Baba ũngĩmũhe kĩgiĩ ũrĩa twatũraga tene, nĩgetha tũcokerere njĩra icio na ũtuĩke wa gũtũrathima. Baba nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Rafael na Kennedy na Njenga, tuĩka wa kũmarathima. Ona studio ici Baba citirathime, citheremie, na arĩa marutindaga gũkũ marutaga wĩra onao matheremie. Ona ni ndaumagara, Ngai umagarania nani na ũnyite guoko. Na mũciari ũyũ ũkomete ũrĩ ũrĩrĩ kana ũrĩ nyũmba wa gũthikagĩrĩria tabarĩra ĩno, mũririkane na njĩra ya mwanya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na arwaru, reke mahone. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mathĩna, reke mathĩna macio mathame. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mararĩrio nĩ ciana ciao, nĩ ũrĩa ciaganĩte, nĩ ũrĩa cithũkĩte. Baba marute, magirie maithori maya, tũma ciana ciao cimahe gĩkeno, tũma ciana ciao Baba cicoke mĩciĩ cirĩ na gĩkeno, na aciari aya macokie gĩkeno kĩa mũciĩ na macokie thayũ wa mũciĩ. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ, nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.